ado itu mori ega origine da soka ni je tagu ke manua tura ko muinu a furori yo na ni nye de teru rere wa kwa mono no hari undu wa makio muthe ati he ki go de ri to ni ile wa siku giro tumenyere mundu to ko ni wa kiero gitune no muthe ni de te kia ati kuri athi no nginya gukuo ithuwe ko ini to titu tikua go gu ati ni undu wa siasa kana ki no umuthe ati andu no marutwo thika makarugamie munyinyi wa president daga daga ke harambe ya kanitha ti dakaiye daga ke harambe ya kanitha ugacoka ukaigua mundu umwe ni akua ugicoka guthikathikiriria uhoro ucio no kodi wikirite mukonde hari atongoria agwitu gikuyuini mekurihaga andu acio ngiri ngiri wari ha mwana wene ngiri agakue wari ha mwana wene ngiri akonje wari ha mwana wene ngiri na athia kahurwo na bia cia kahwa ni mwariire ciothe bia cia macani ni mwariire ciothe bia cia iria cienda icio cianyu atongoria kuru mwacoka mwareka ciana citu ikue he kiuria ngumuria tondu ni egwaka kanitha ri egwaka gatuikage atia ni tuhoyagire ngai kuo mwacoka mwahurira mami witu kou na tia gas kai mutaritha kai mutaritha a mami witu mamugurire tia gas icio mucoke mahure nacio hau mutireka wega nie ndire na uru na mundu no okorwo ni rairaca okorwo ni uguo ndikwenda gutingituika andu aitu moke kuraganira gwitu mucii gutingituika andu aitu atongoria aitu mahuthagirwo ni mundu kuria nginya kwao ithuĩ tutingithiĩ tugake kuo tondu no tukuhurwo gutingituika o mundu woka gututeithia tukahura gutingituika o mundu urageria gwika undu utu guteithia gikuyu gwitu athiĩ kugurira ciana citu huiru mbaru ciĩteithie athiĩ kumagurira kibikibi athiĩ kumagurira tukutuku athiĩ kumagurira mugogoteni mutirenda na gutirĩ kĩndũ mutuguragĩra no gũka na makari manene na gũkũ gwitũ gĩcagi mutu niĩ no ndiona ndiũrĩ ingĩka no ngai nĩ mwega nĩ ekũmuona rekei ndĩmwĩre icio mũrahetwo cia werere ikũnoria rĩmwe mũrĩgeragia gũikara thĩ na ciana cianyu itikona thayũ ũguo mweka atumia acio aciari aitũ inyue itonga ici ngũrũ na atumia arĩa maimaho mekũrutĩte wĩra ũcio gũtirĩ mũndũ ũkona thayũ ndirĩ mũndũ mũgo no mũtigũthiĩ kũraihu.